Nĩ mũcemanio wa kĩama kĩa arutani othe kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley kũrĩa ũteti wa kĩama gĩkĩrĩire mwerekera mwerũ arimũ a makĩone makanyita mbaru Sosion kũhũrania gĩturwa kĩa mwandĩki-manene kĩama-inĩ kĩu. Mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ ũyũ mohumwe wa arimũ kuma Rift Valley na waugire ndũkarũgama na Sosion thutha wa mũcemanio ũyũ. Mwandĩki-manene wa kĩama gĩkĩ mwena wa Rift Valley nĩaranĩire atĩ mwahũ ũcio nĩacenjetie meciria na gwĩtĩkĩra kũrũgama na Sosion. The region Rift Valley is 100% in support of the Secretary General. We had all our NEC members from Rift Valley and we made that resolution together that we don't want to see anybody going either way. Mũcemanio nĩ maraiguithanirie atĩ gũikia kura ciao meta kĩama hatarĩ na mũgayũkano na gũkũtũkĩra mwandĩki-manene wa kĩama kĩu marauga atĩ itĩ cia andũ arĩa mahurũkire wĩra nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩihũrio nĩguo gũtiga ũtongoria wa kĩama kĩu wahũtha. We must work together with our NEC members and our Secretary General, together with our regional council members, to strengthen our union. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ mwena ũcio akauga atĩ rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ TSC rũtĩkĩre gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria cirauma na gũthamathamio kwa arimũ gatagatĩ ka ngucanio ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.